Arĩmi na nĩ mbembe iria ikoragwo i tofauti tondũ nĩ mbembe variety ya area ĩrĩa tũraheana, koguo ĩrĩa tũraheana, koguo we waheo ngũriba ndũgathiĩ kũmĩtwara Gĩthũngũri. Tondũ ya Gĩthũngũri. Ah, na nĩcio ikũraga na mĩeri, nĩ ndĩkĩrĩ mũndũ mũngirigaca, nĩcio ikũraga na mĩeri 3. Ngai agĩtũteithia kure kuma mweri 15 gwĩkinya mweri wa 6, andũ nĩ makarĩa mĩkohoro. Koguo andũ aitũ nĩ no tũrathiĩ na mbere tũkĩmũheaga mbegũ na maũndũ mau mangĩ, mothii wa na mbere no tũragĩtwara na mbere. Okay, hau ha mbegũ nĩ tũgũka tũkĩaragia maũndũ marĩa mangĩ ma Kiambu. Reke twambĩrĩrie na tũndũ tũigana ũna, tondũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa gũgĩkoretwo na mĩcemanio ĩigana ũna. Mũhecimwa, ona mbere kwendaga kwamba gũkũria, wĩra mũrahota atĩa kũũruta, tondũ ta rĩu ira ndĩronire mĩcemanio mĩnene mũno Kiambu County? Well, andũ aingĩ arĩa mareka mĩcemanio no arĩa mambĩrĩirie campaign mĩaka 5 mĩthiru. Ah, no mũndũ wĩ wĩra-inĩ araruta wĩra. No aririkana president akiuga atĩ tũkoretwo tũkĩamba kũruta wĩra nĩgetha tũcoke tũthiĩ twĩke campaign. Niĩ personally, ona mbara ĩrĩa ngoragwo nayo nene mũno na andũ a Kiambu, na nĩguo rĩu twambĩrĩirie kũ address, nĩ ũndũ maronete atĩ ndaikarĩte wabici. Ũndũ ũrĩa tũrekaga, twambire tũgĩcokia wabici ĩyo ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhana, tondũ Kiambu yarĩ under receivership, na nĩnjĩrĩte andũ, kambuni ĩngĩkorwo ĩ under receivership nĩ ta mũndũ wĩ ICU. Wĩ ICU ũngĩthondekwo no ũcoke HDU, no ũcoke wodi, kana ũngĩ wĩ ICU no ũkue. Koguo Kiambu harĩa ndamĩoeire mĩaka 2 mĩthiru yarĩ ICU, na ICU, ndagĩtarĩ wa ICU ũngĩgathiĩ ICU, nurse ndoimaga hau. Aroraga macini icio ũrĩa irathiĩ hĩndĩ ciothe. Koguo no mũhaka tũngĩaikarire wabici nĩgetha tũhote kũmenya maũndũ marĩa mothe marathũkanĩtio, tũhote kũmenya kũrĩa tũngĩruta mbia, tũhote kũmenya maũndũ mau mothe, management njerũ, na wĩra ũcio nĩguo tũrutĩte, ngĩkorwo ngĩhũthĩra members of county assembly gũtwara projects. Ah, na koguo andũ aingĩ nĩ moigĩte atĩrĩrĩ, me project nĩ tũraciona, no rĩu rĩ, mũrehi rĩ, gavana rĩ eha? Rĩu koguo rĩ, rĩu niĩ nĩ hotete rĩu gũkorwo ndĩ na kahinda kanene ga kwambĩrĩria kuma na nĩ twarĩtie na andũ mũno, na nĩ tũthiĩte, tũtithiĩte, no tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ. Koguo ũngĩrega kũ balance, ũngĩrora mũno, ũngĩkorwo wĩ member of parliament, hatirĩ ũndũ o mũthenya o mũthenya ũreka wabici, tondũ no ũthire mbunge. Hĩndĩ ĩyo no wĩke campaign hĩndĩ ciothe, no ũngĩkorwo wĩ governor, ũkorwo atĩ ũreka campaign kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, ũmenye andũ matirĩona maĩ, na mona maĩ matirĩ korwo mena mbeca cia kũmarĩha. Andũ matirĩona ũgima wa mwĩrĩ, na mona ũgima wa mwĩrĩ gwakorwo kwĩna mathibitarĩ gũtirĩ ndawa. Koguo no mũhaka ũ balance, na rĩu haha nĩho wĩra wa gavana ũkoragwo wĩ tofauti na mawĩra maya mangĩ, ũkeragwo atĩ kana nĩ ũteti kana nĩ manager. No mũhaka ũkorwo ũkĩ balance ũhoro wa manager na ũhoro wa ũteti, tondũ andũ at the end of the day matikũrĩa mĩcemanio ĩrĩa mwatinda mũgĩka ũmũthĩ. Mainũka kwao marenda kũnyua maĩ, marenda kuoerwo mahuti, marenda gũkorwo mwana arwara akorwo atwarwo thibitarĩ, marenda kũgera barabara njega, marenda makorwo mena matawa. Koguo wĩ gavana no mũhaka ũkorwo ũkĩ balance mau, na ũguo nĩguo tũhotete gwĩka Kiambu. Actually nĩ warehe kaũndũ kana kĩario ka gavana ta ũrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo magĩciria ũhoro wake Kiambu County, tondũ kwanatuĩka ateti tu arĩa matindaga magĩteta, gũtirĩ ũndũ mũnene mahotaga gwĩka, ona nĩ arĩa magĩtũraga hĩndĩ ciothe haranio na andũ. Tũrorete ihinda rĩrĩa tũgũgĩkorwo tũgĩtua itua, koguo haha rĩu no ũikie ciugo cigana ũna ciĩgiĩ tũgĩciria ũhoro wa gavana. Ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ a Kiambu, ũtathiĩ oigaga no nyina ũrugaga wega. Rĩu nĩ tũkoretwo twĩna devolution mĩaka 10, na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũrora county iria itongoretio nĩ managers, andũ onokorwo nĩ marĩ o ateti, andũ mena ũhoro wa ũ management thĩinĩ wao. Tũ compare county icio na county iria itongoretio nĩ ateti, magacoka magakorwo atĩ nĩ mararuta kawĩra ka manager. Ũngĩrora county iria ciarĩ thutha mũno, county ici cia North Eastern ona Eastern, ũrore county ta Makueni, ũrore mathĩna marĩa marĩ Makueni, gwatũraga ng'aragu, andũ matũraga matarĩ na mbia, kũndũ kũu gũtiarĩ barabara, tiga ona barabara ya gũthiĩ wote ndĩarĩ rami. No nĩ ũndũ wa Kĩbutha Kĩbwana ũcio, nĩ gavana ũrĩa warĩ professor, nĩ ũrĩa arĩ advisor wa Kibaki, nĩ professor wa Nairobi University, nĩ lawyer. Ũngĩrora ũrĩa Makueni ĩthiĩte compared to Kiambu kana kũrĩa kũngĩ gũtongoretio nĩ ateti, nĩ ũkuona tofauti. Ũthiĩ kũndũ ta Kisii. Na ti atĩ nĩ campaign, tondũ ona governor acio mũndũ gũtirĩ ũrakĩrũgama, nĩ marĩkĩtie terms igĩrĩ. Ũthiĩ Kisii kwao Ngoe, ũrore Kisii level 5. Kisii level 5 ũmũthĩ ĩhana ta Nairobi Hospital, ũrĩa ya expandirwo, na nĩ population ya gĩthii nĩ nene mũno, ũrĩa ya expandirwo na ũrĩa ĩhotete gũkorwo ĩna capacity ya gũthondeka andũ. Ũkona ningĩ nĩ ageretie nginya agakorwo nginya ena industry nginya ya marigũ. Ũkona county ĩyo, as compared, unfortunate tu Nyamira. Nyamira yoirwo nĩ mũteti, no Kisii ĩkĩoywo nĩ manager. Ũthiĩ kũndũ ta Kakamega, ũrore wĩra ũrĩa ũrutĩtwo Kakamega nĩ Governor Oparanya. Management, arĩ minister wa planning, akoretwo arutĩte mawĩra na agagĩcoka agĩkorwo arĩ ũteti-inĩ. Ona Gĩthumo, just the other day, I mean, Anyang' Nyong' aroire Gĩthumo. Rĩu nĩ wamenya Gĩthumo twetereire ĩ host cities, all the world cities, nĩ ũndũ wa ũrĩa athondeke ahotete gũthondeka city ĩyo. Koguo tũkoiga atĩrĩrĩ, no ndikwenda gũthũkia icio ingĩ tondũ ndikwenda kũgweta marĩtwa ma andũ, no ũngĩrora rĩ, example ya ũteti nĩ Kiambu na Nairobi. Kũu nĩkuo twathire tũkĩoya teti, na kũrĩa kũngĩ tũtiũĩ kũgweta. Koguo rĩ, tofauti ĩno tũratũra tugaga, kana ũrenda gavana, ũrenda mũteti, kana ũrenda manager, ũndũ wa mbere nĩ atĩ andũ no mũhaka ma entrust resources ciao kwĩ mũndũ ũrĩa ũĩ ũrĩa mbeca icio kana resources icio iroragwo, na agĩcoke akĩhũre ũteti, tondũ ndũngĩ gũtirĩ kũrĩ ũtarĩ ũteti, ona gwaku mũciĩ nĩ kũrĩ ũteti. No ũngĩtwara ũteti mbere, gũgatuĩkaga atĩ mahinda marĩa manyinyi ũroya matigara nĩmo ũrĩkĩraga thĩinĩ wa development, ũkorwo haraya mũno. Ta rĩu ũngĩrora Kiambu harĩa tũrorete 10 years, ũrĩa Nairobi ĩrakũra, ũrĩa population ya Kiambu ĩkũrĩte nĩ andũ kuma na nja, ĩrenda a strategic plan, plan ĩrĩa tũreciria ithuĩ tũramĩta Kiambu 2040, nĩgetha 22, 22, Kiambu 2040 ĩtwĩre atĩrĩrĩ, tũgakorwo na mĩciĩ ĩigana atĩa, tondũ 70%, 75% ya andũ a Kiambu maikaraga mataũni, only 25% maikaraga rural area. Ũngĩrora kũndũ ta Uasin Gishu, kana kũndũ ta Nakuru na Nakuru, ũgũkora 60 70% maraikara rural area. Koguo no mũhaka ũcore over the next 20 years, tumenye Kiambu ĩgakorwo mahuti makĩoywo atĩa. Twambĩrĩrie kũria ũhoro wa recycling, ti ũhoro wa kuoyaga mahuti tũkamatwara mothe kang'oki. Ũrĩa tũngĩkorwo twĩna kĩganda gĩa kũ recycle garbage, ũrĩa tũngĩkorwo twĩna ma industries marĩa mangĩ attract aruti a wĩra na andũ a wĩra, ũrĩa tũngĩkorwo twĩna cooperatives cia mĩako, tondũ ũrĩa njugĩte nĩ atĩ ũngĩthiĩ rĩu ona kũndũ ta Kĩambaa, ũgũthiĩ ũkona atĩ mũndũ akĩte nyũmba ya mabati, value ya nyũmba ĩyo nĩ 40,000, no ĩkarĩire plot ya mirioni 50. Wambata kũndũ ta Kamwangi, ũgakora he mũndũ wakĩte nyũmba ya mirioni 5, no ĩkarĩire plot ya 100,000. Rĩu rĩ, ũrĩa ũngĩ develop Kamwangi tiguo ũngĩ develop gũkũ. Gũkũ kũrenda andũ makorwo me hamwe, mena cooperative, mahote kuona mbeca cia gũthiĩ gũkomba make nyũmba. Koguo ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Kiambu ĩrenda visionary leader, ĩrenda mũndũ ũkwambĩrĩria rĩu kũrora, tondũ barabara nĩ njega, maĩ nĩ mega, thibitarĩ nĩ njega, na icio nĩ njega, no icio nĩ cia gũgũteithia nĩgetha ũkinye harĩa ũrenda gũkinya. Harĩa ũrenda gũkinya nĩ ũkorwo wĩ mũtongu, ũkorwo wĩna mbeca mũhuko, ciana ciaku ikorwo igĩthiĩ mathukuru manene, na rĩu hau nĩho Kiambu yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ. Hau ndĩrĩ no teti, ti aya maretana kubabu, ti aya maretana atĩa, acio tio megũtwara Kiambu mbere. Ithuĩ mĩaka 2 nĩ tuonetie kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Nĩ point njega, tondũ Kiambu no ĩgunĩke mũno nĩ ũndũ wa strategic position, atĩ tondũ ĩ hakuhĩ na Nairobi, na gũkũ nĩkuo andũ arĩa maruta wĩra Nairobi magĩkomaga. Koguo nĩ tũgũka hau ha Kiambu nĩgetha tũhinyie mĩcemanio ĩno ĩrakĩrĩ kaunti ĩno yaku ya Kiambu ira. Kũragwetirwo kaũndũ ka budget, nĩ ngwendaga tũgwete tũndũ tũtũ tũtanoka. Yes, tondũ ndaiguire budget ĩrĩa ĩragĩthomirwo, anga ndona ngathĩti ĩkĩmĩta punitive, anga nĩ budget ya ihera, nĩ budget ĩrĩa njũru mũno yanathomwo, thirikari ndĩreciria mũingĩ. No nyende kũigua woni waku wĩgiĩ Ke njuge maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, Budget ĩrĩa mbere twambe tũrore he maũndũ meho makoragwo magĩtwo external, maũndũ marĩa ona ũngĩrora hĩndĩ ciothe rĩrĩa budget ĩyo, acio nĩ moĩ, acio mararia ũhoro wayo, rĩrĩa ĩrathondekwo yambaga kũrio situation global, maũndũ marĩa thĩ ĩhana, thĩ ĩrorete kũ, economy ya thĩ ĩrathiĩ atĩa. Twambe tũrore tuone atĩ already kwĩna problem nene mũno mũno thĩ nĩ ũndũ wa mbara ĩno ĩ Ukraine na Russia, na tondũ mabũrũri mau ti just ordinary mabũrũri, nĩ kũndũ kumaga fertilizer, gũkoima maguta, gũkoima maũndũ maingĩ mũno, nginya ngano ĩrĩa nyingĩ mũno tũrĩaga gũkũ yuma Ukraine. Koguo rĩ, he maũndũ meho. Ngĩrora niĩ budget ĩno rĩ, ndĩrarorire ndĩroiga atĩrĩrĩ, kwĩna infrastructure iria irathiĩ na mbere, ta rĩu barabara ĩno ĩrakwo ya Nairobi, barabara iria ciothe irakwo bũrũri wothe, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩcirũgamia uge atĩ rĩu icio ciambe irũgame atĩ tondũ tũkĩrĩ na mathĩna maya mangĩ. Ũrĩa tũngĩka nĩ gũcirũ tũngĩcirũ kidogo nĩgetha tũrore mathĩna marĩa mena common mwananchi. Warora nĩma common mwananchi ena mathĩna, no mathĩna maya matinambĩrĩria ira. Kwĩna mathĩna ma irio, thogora wa irio ũgakorwo igũrũ mũno, na niĩ ndanatũra njugaga tũhũthagĩra hakuhĩ 250 billion, 250 billion kũ import irio iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkũrĩtie gũkũ. Ũndũ ũcio ndũnambĩrĩria ira, wambĩrĩirie nginya ona rĩrĩa ndatũraga tegemeo, na nĩ nda-advisaga ma minister including deputy president, nĩ ndama-advisaga ũrĩa twagĩrĩirwo kuma thĩna-inĩ ũcio, tũkorwo tũgĩ ona tũgĩũka ũhoro wa ngara na kuraru, tukaga ũhoro wa ngara na kuraru nĩgetha ĩkorwo ĩkĩeheria mathĩna mau. Koguo rĩ, thĩna wa irio rĩ, ndũnambĩrĩria ira, no andũ mena thĩna mũingĩ mũno tondũ irio ina goro mũno, na rĩrĩa irio ciagĩa goro, mũcara waku ũrũgamĩte, andũ mendaga gwĩtia. Rĩu nĩ ũrĩ kwambĩrĩria kũigua nĩ andũ makĩgoma, arimũ magĩtia mĩcara ĩngĩ, ũkaigua ũigue rĩu mathĩna mau ma mĩgomo. Wa kerĩ, ũkona ongorwo nĩ ta maguta ma ngari namo mena goro mũno, ũkona maica mena goro. Koguo rĩ, budget ĩno rĩ, ũrĩa ĩrekire niĩ ngĩrora nĩ ĩraugire yes, project iria twĩ nacio nĩ gũthiĩ na mbere, no reke twambe tũrore tũnyihie ma expenses nĩgetha tũrehe maica ma mũndũ, cost ya maica ma mũndũ thĩ. Tio perfect, tio perfect budget, tondũ bũrũri ũyũ wĩna thirĩ mũnene mũno, eh? External debt nĩ nene mũno mũno ĩrĩa tũngĩhota kũrĩha. Wastages ũhoro-inĩ wa mĩcara, ũhoro-inĩ wa ũici nĩ nene mũno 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 mũno. Na koguo rĩ, budget ĩno rĩ ĩrathondekirwo nĩ mbunge rĩ, tiyo the best. Ĩno ĩrathondekirwo nĩ treasury tiyo the best, no niĩ ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo alternative government. Na tondũ rĩu tũrahana tũhana ta the thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta, tarĩ o thirikari ĩrĩa in power, nacio thirikari ingĩ ici ingĩ ciothe cia ciama ici ingĩ ciothe ihana tarĩ cio ci thĩinĩ wa opposition. Opposition ingĩ ma challenge ũũ matige gweterera atĩ makagũithia budget. Rũciũ mũndũ ũrĩa mecirĩtie magatua CS wa treasury, mamwĩre oe karamu na karatathi, atũthondekere bajeti ĩrĩa magatũrehera makĩingĩra ũguo maroiga mweri 9. Matũrehera bajeti ĩyo, tũmĩkompĩe na ĩno, tũkiuge tũgũthiĩ kũrĩ ĩrĩa instead of kũrĩ ĩno. No rĩu rĩ, wahota gũkorwo atĩ nĩ ũra challenge wĩ haraya, eh? Na ku o kĩrĩa wona ũkoiga ti kĩega, no ndũrenda kuga kĩrĩa kĩega rĩ nĩkĩ. Niĩ challenge yakwa ũrĩa ingĩoya, tondũ mena economist, eh? David Dean mũrata wakwa, na nĩ njũĩ nĩ economist, ona kwĩ hĩndĩ endaga gũtuĩka governor wa central bank, kahinda kau gathirĩte. Niĩ no nyende over the next 2 weeks kana 3 weeks, eh? UDA na group yothe ya UDA maikare thĩ, tũthondekere alternative budget ya Kenya, na matwĩre ĩno ti gũcuti magacuti down. Ũrĩa mageka nĩ kũhĩtũkia makahĩtũkia yao. Tũkorwo twĩna yao na itũ, rĩu Kenyans On ma decide. No ũhoro wa gũthiĩ na harĩa kũrũgama kuga hau nĩ raithi, nĩ raithi kuga atĩ mũtĩ ũyũ nĩ mũkuhĩ, kana mũtĩ ũyũ ndũrĩ na mahuti, no nĩ much more difficult gũthondeka mũtĩ wĩna mahuti. Kana ũronekana niĩ challenge yakwa ĩyo nĩyo ingiuga, na no nyende tũkorwo twĩna debate. No nyende ona tũkorwo twĩna, ona niĩ mwenyewe niĩ no ndĩyumĩrie tũkorwo twĩna debate thĩinĩ wa national television, thĩinĩ wa platform, nĩgetha twĩrane atĩrĩrĩ, nĩ budget ĩrĩkũ. Ona in fact today niĩ no nyende kwenda kũmenya shadow cabinet ĩrĩa ĩgakorwo ĩ thirikari-inĩ ĩyo ĩgakorwo ĩhana atĩa, nĩgetha twambĩrĩrie kũmoria nginya o energy, tondũ ta rĩu ũguo rĩ, cost of energy gũkũ rĩ nĩ slightly more expensive than Egypt. Koguo rĩ, nĩgetha manufacturing ikorwo ĩ njega rĩ, nĩ tũkwenda kũrehe cost of energy thĩ. Haya, nĩ tũraria ũhoro wa fertilizer na tũkoiga atĩ nĩ twagĩrĩirwo kũrehe down cost ya fertilizer. Twagĩrĩirwo kuonia atĩrĩrĩ, cost ya fertilizer tũkarehe atĩa, o makarehe na thogora ũrĩkũ, impact yayo ĩkadistribute atĩa nĩgetha corruption ndĩgakorwo ĩho, impact yayo ĩgakorwo ĩhana atĩa. Koguo tũ offer an alternative solution, tũtige kũ offer criticism hĩndĩ ciothe. Nĩ wega mũno ũkĩonania ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo kũhana gũkĩra hĩndĩ ciothe kuga gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kũhana. Ũguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ, na ithuĩ nĩ tugĩte maita maingĩ mũno, irumi itirĩ ũndũ irateithia. Na nĩ tũreroreire thabarĩ ĩyo, na nĩ tũronire atĩ biũ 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 kwĩna andũ mena kĩũndũ ngoro. Ndiũĩ kana niĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩramathumbũra ngoro. Ũkaiguaga mũndũ nĩ ararũgama ngari igũrũ ageta andũ kumbabu. Rĩu ona ũkarigwo atĩrĩrĩ, na nĩ gũkorwo ũkorire andũ aya, we nĩwe umire kwanyu wakora andũ aya, andũ aya ũguo ũkoraga marĩ kumbabu rĩ, ũkĩmakorire atĩ ũregire gũthiĩ kũrĩa kwĩna andũ ogĩ atĩa. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũtongoria hau hararĩ mwana wa mĩaka 10 ka 12 ũmũthĩ egũthiĩ cukuru athiĩte mwana ũrĩa ũngĩ kumbabu kana ete mwarimũ kumbabu, orio auge aya kumbabu nĩ kuga ũru. Ndĩrakĩonire mũtongoria ng'ani akiuga kumbabu. At the same time ũgacoka ũkaigua atĩ andũ nĩ marakira ũguo makaririkania atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ akainũka. Mũtongoria wa bũrũri tũkũinũka akainũka, nĩ ũĩ rĩrĩa akainũka na nĩ ũĩ kũrĩa akainũka. Uhuru ndekũnindi gũtinda akĩrwo kũrĩa ũkainũka na rĩrĩa ũkainũka na mĩaka yaku nĩ ĩrathirire, ndekũnindi gũtinda akĩrwo ũguo. In fact rĩ, we twĩre ũgoka atĩa. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ no makũgeria kũrakaria mũnene wa bũrũri, na niĩ nĩ ngenaga mũno tondũ ngoro ya mũnene wa bũrũri ti ya gũtinda agĩcokia, tondũ akorwo nĩ andũ angĩ hwaĩ-inĩ angĩragĩthire TV-inĩ na acokerie andũ acio akĩmeraga rĩrĩa akainũka agĩkaga atĩ. Koguo ngoiga atĩrĩrĩ, ona aya tũrahoya kura rĩ, andũ aitũ arĩa tũrahoya kura rĩ, rĩrĩa wetwo kumbabu nĩ mũndũ rĩ, wagĩrĩirwo kwĩyũria mũtongoria ũcio rĩ, tondũ agwĩta kumbabu atarĩ mũtongoria angĩtuĩka mũtongoria angĩgwĩta atĩa? Rĩrĩa waigua mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ wake nĩ ndaramũhe gĩtĩo rĩ, kana ndarahe nyina wake gĩtĩo, kana ndarahe andũ arĩa angĩ gĩtĩo rĩ, ũikare wĩyũrie atĩrĩrĩ, angĩkaneneha rĩ, agakorwo na gĩtĩo kĩrĩkũ? Koguo ona tũkihoyaga kura na tũgĩkaga atĩa rĩ, nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, rekei twĩke ũguo na respect. Okay, kũndũ kũmwe nĩ ndĩrakenire mũno tondũ okorwo nĩ deputy president kwaria ũhoro wa ma, nĩ arathiĩ akaria akoiga ũũ, akaheana ũhoro ũyũ, ũkaheana ũhoro ũyũ, ũkaigua ũcio werĩ ndarĩ na irumi. No rĩu aya disciples cioka nĩwona tene anga nĩguo kwarĩ opposite, tondũ Jesu nĩwe Jesu nĩwe warĩ na thayũ. Ona Peter akĩruta rũhiũ nĩgetha ateme gũtũ rĩ, acio nĩo makoragwo rĩu haha rĩ, anga niĩ ndiũĩ a disciple nĩcio njũru gũkĩra Jesu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu anga nĩ tũkĩnogire Kiambu, na tondũ gũkĩrĩ kũndũ kũngĩ kũngĩkwo campaign. Kiambu nĩ gũkirwo mũno. Twĩni matigĩthiĩ nĩ mathiĩ Ijara, mathiĩ na kũu Uasin Gishu, mathiĩ gũkũ kũngĩ. Kaĩ haha honekire kĩ o mũthenya o mũthenya? No hihi rĩ, nĩ makĩũĩ ũrĩa tũtoĩ. Ningĩ nĩ maragĩthire nĩ tũkwambĩrĩria kũhata barabara na kweheria mahuti ma marigũ marĩa mothe maratigirwo, nginya rĩrĩa ningĩ magagĩcoka. Okay, nĩ wekaga nĩ kũgweta ũguo tondũ kambĩini no ciĩkĩke gũtarĩ na irumi, tondũ he mũndũ ũrarũĩra gĩtĩ kĩa gavana onake kĩa Kiambu, na ndaiguire ũndũ ũcio ũtarĩ mwega atĩ rĩu nĩ ũkũrũgama ũkera mũtongoria wa bũrũri anga wenda gũciara ũciare kana ũreke itumbĩ. You see, it's very sad. Ukue kana ũciare. Yes, it's very sad. No nĩguo tũroiga Very sad. atĩrĩrĩ, honestly, first of all, Uhuru ndararũgama gĩtĩ kĩa gavana, Uhuru ndararũgama president. Rĩu kĩndũ kĩrĩa Na hau kam no gũkũ arumagĩrwo tondũ ona arumagwo no andũ aitũ. In fact ũngĩrora rĩ, na nĩ kũrakĩrĩ andũ angĩ aingĩ marũgamĩte outside Kiambu rĩ, Ona nginyanagia na Murang'a rĩ, no ũkaigua ũrĩa ũraria rĩ, no wa gũkũ gwitũ. No nĩguo njugaga atĩrĩrĩ mũno, reke ngwĩre, ũngĩrumwo nĩ your neighbor, irumi ici itingĩkorwo i njũru to ũrumĩtwo nĩ mwana waku. Koguo nĩ hakoragwo hakĩmenyeka mũno atĩrĩrĩ, irumi iria igakorwo i nditũ mũno rĩ, no niĩ ũrĩa ingĩra andũ aitũ nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ, gũtirĩ mũici na mũcũthĩrĩria. Rĩrĩa mũndũ ta ũcio ararumana, twĩho na tũgakira, na ndiroiga atĩ tũrute mbara kana twĩke atĩa, no rĩrĩa mũndũ ta ũcio ararumana twĩkuo rĩ, na ndĩgũkira twakira rĩ, na gũtirĩ andũ no atongoria arĩa atatũ mararia rĩ, ona ithuĩ tũtũironania mũno ta irumi icio ireka atĩa, iratũhutia. Nĩ hekwenda ona ithuĩ tũ keep standard citũ high. Na nĩ njugaga kaingĩ, na no njĩrĩte andũ ngoiga atĩ wethiĩ kũndũ gwĩtagwo Kondere ũrume Raila, ũgũkorwo wĩna mũnyaka mũno ũgĩkinya hero wĩ muoyo. Eh? Kana ũthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ, gũkũ Machakos, ũrume Kalonzo, ũgĩkinya Athi River ũgakorwo wĩ mũtu. Eh? No gũkũ gwitũ nĩ ũndũ ngwĩciria nĩ twamenyerire ũthamaki mũno, anga tondũ gwĩciragia Ngai no mwaka atũnengere. Ngwĩciria nĩ tũkaririkana rĩmwe, tondũ no tũkarĩha, nĩ tũkaririkana rĩmwe atĩ ũthamaki wĩ goro na mũthamaki nĩ agĩrĩirwo kũheo gĩtĩo. Okay, reke tũrĩkie na maũndũ ma harĩa igũrũ, tondũ ithaa rĩrĩ rĩngĩ ngwenda twarie maũndũ ma Kiambu. He ndeto ĩno, mheshimiwa, ĩrarĩrĩrio ya running mate na thĩinĩ wa mũngano wa Azimio, tondũ mbere nĩ kwarĩ na kĩndũ kĩana wĩtĩkanĩrio atĩ running mate kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, no rĩu niĩ nĩ ndĩraigua andũ amwe makiuga nĩ o mũhaka aneo, ta Kalonzo nĩ aroiga ũguo, ira Alfred Mutua kĩakoiga na ũguo, ona gũkahana generally ta to mũhaka running mate yume gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu ndeto ici nacio atĩa, mheshimiwa? Well, reke njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ wa Azimio na wa baba, ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno mũno mũno, to ithuĩ ithuiki, no nĩ tũrutĩte wĩra mũnene mũno. Na nĩ ngwenda kũririkania andũ atĩrĩrĩ, ithuĩ twarĩ andũ amwe arĩa marutire baba kũrĩa Mount Kenya, na tũkĩmũringĩrĩria na tũkĩmwĩra, reke tũgere barabara rĩrĩa gwatuĩka atĩ ndangĩhaica kĩrĩma, reke tũgere barabara handũ ha kũgera igũrũ. Na twĩrĩ gavana na tũgĩũka nginya Nairobi, na nĩ tũkoretwo twĩna meciria mau ma kwaria na gwĩka atĩa. Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aitũ nĩ makirĩte, na gũkira kũu ti kwega. Na nĩ ndakenire hwaĩ nĩ kũigua Sabina na Lee Kinyanjui mambĩrĩria kwaria, na maroiga tondũ nĩ ta tũtũraga twetereire tũkaheo, na marambĩrĩria kwaria kuga tondũ ithuĩ tũkoragwo tũkirĩte twetereire o kĩrĩa gĩkoima, na rĩngĩ tũgakorwo twĩcirĩtie he mũndũ ũratwĩciria, na hatirĩ mũndũ ũratwĩciria. Rĩu ona ithuĩ nĩ tũkwenda andũ arĩa twĩ mwena-inĩ ũcio wa mũnene, arĩa twĩ mwena-inĩ wa baba, nĩ tũkwenda ona ithuĩ tũrũgame, tume na tũrũgame na tuge stand itũ, na tũtige kuga atĩ no mũhaka agakorwo oimĩte Mount Kenya. Tuge nũ, onokorwo tũkũheana erĩ kana atatũ, tuge nũ na tũheane condition citũ, tondũ ta rĩu ũguo rĩ, rĩrĩa Azimio ĩtana cainwo rĩ, twatindire kũrĩa KICC tũmĩetereire, twambire thaa 5. Eh? Yacokaga gũkwo thaa 9, nĩguo baba mokire na Kalonzo, magĩũka thaa 9. Na hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ negotiation ciekagwo na Kalonzo. Okay? Yes. Rĩu rĩ, gũkĩrĩ ũrĩa kwa negotiatirwo na gũkĩrwo, no ithuĩ enyewe rĩ, twarũgama hau rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twoigire ithuĩ rĩu, ithuĩ andũ a Mount Kenya. Na tondũ nĩ twagayũkanire mũno rĩ, nĩ hekwenda ithuĩ na ithuĩ rĩu tũrũgame tuge namba 2 running mate wa baba, to kuga atĩ egũkorwo oimĩte Mount Kenya. Nĩ tũheane andũ erĩ kana atatũ na tũ stand our, tũrũgame our stand, na tũkorwo twĩ very clear, tondũ tũngĩaga gũthiĩ ũguo tũkarĩra kĩoro. Rĩu handũ haha rĩ, nĩ twakiuga tũtirĩ na mũtongoria ũrĩa ũgakorwo e mbere itũ, tũtigakorwo na Uhuru ehera, tũtigakorwo na Mũgĩkũyũ. Tũngĩkĩaga nginya running mate rĩ, o hau toho tũkagĩra minister, o hau toho tũkagĩra nginya ona CS angĩkorwo nĩ magakorwo meho, o hau toho tũgagĩkorwo twĩ thĩna-inĩ. Rĩu ona ithuĩ rĩ, tũgĩthiĩ kũruta wĩra na kũrĩa rĩ, nĩgetha twendie Jubilee na twendie Azimio na twĩke atĩa rĩ, nĩ hekwenda mũno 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 ona ithuĩ tũkorwo twĩna kĩndũ tũrathiĩ tũkĩndangoraga ũguo, tũkiuga gĩkĩ nĩkĩo gitũ. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ Tondu mbere mbara ĩno yokire, ũkonaga irumi icio iroka, maũndũ maya maroka, mĩcemanio ĩgoka, nĩgetha tũtigakorwo tũikarĩte kĩondo kĩmwe. Nĩ tũkwenda ona ithuĩ twambĩrĩrie gũcemania mĩcemanio itũ, ona ta rĩu mũcemanio ũrĩa weragwo atĩ ũgwĩtwo Rĩmuru thiri. Eh? Andũ arĩa mena like mind, tũcemanie Rĩmuru thiri nĩgetha tũheane alternative, tuge ithuĩ tũreciria atĩ running mate witũ angĩkorwo e ũyũ na ũyũ na ũyũ, tondũ wa rĩrĩ irĩgĩciragĩrwo thingira twĩ nyũmba kweli. Eh? Na tũĩ atĩ nĩ ithuĩ tũra control economy ĩrĩa nene, na tũĩ atĩ tũrĩ ona kura icio nyingĩ, na tũĩ atĩ significance ya Mount Kenya na Central Kenya. Ĩhĩ, tuge aca, ona ithuĩ rĩu debate ĩrĩa ĩgũthiĩ na debate ĩyo ĩrambĩrĩirio nĩ Sabina na Lee ĩkwenda ĩthiĩ na mbere gũgĩkinyia Friday, Good Friday ĩgakorwo ĩ Good Friday twĩrĩtwo running mate witũ no wa kuma thĩinĩ wa Mount Kenya region. Okay, tondu ihinda nĩ rĩkinyire, nĩ mweri ũyũ ũngĩ agĩrĩirwo gũkorwo. No mũhaka akorwo, ya, no mũhaka agakorwo amenyekete. Yes. Okay, reke tũtithie, mheshimiwa, tũgĩcoka twarie ndeto cia Kiambu. Thank you we ũratũikĩria SMS. Namba itũ ya gũtũikĩria SMS nĩ 20014. Mũrang'a nĩkuo kũrambĩrĩirie mũtaratara ũyũ, no ndaiguire mũtaratara ũyũ kĩngĩ no gũcoka ũhunje kũrĩa kũngĩ. Nĩ ũgũcoka ũtuĩkanie matũra mothe bũrũri-inĩ, ĩretwo Dimba na Sport Pesa. Na ũririkane atĩ we Sport Pesa, we ũthakaga mũbira, nĩ maroka harĩa ũrĩ. Bata nĩ mũkorwo mũrĩ na timu irathaka ligi yanyu ya county. County ya Murang'a ĩna timu 43 iria cirĩ thĩiniĩ wa kĩhĩtahĩtano kana mũthako ũyũ wa Sport Pesa, na marathiũrũka bũrũri wothe gũtigĩrĩra timu ciothe nĩ ciagacĩra nĩgetha ihote gũthaka timu ngũrani ngũrani thĩinĩ wa ligi ya FKF thĩinĩ wa bũrũri. Marĩheaga andũ a mĩbira, makamahe jerseys, makamahe iratũ hamwe na indo ciothe cia gũthaka mũbira. Ũririkane atĩ Sport Pesa oroho nĩ ĩranyitĩrĩra timu ta ici iria ithakagwo nĩ airĩtu kana wa warembo wetu arĩa makoragwo thĩinĩ wa mũbira. Maũndũ maya mothe na ũtungata ũyũ wothe ũrareherwo nĩ Sport Pesa, na nĩo marakwĩra rĩu ihinda rĩrĩ ni Dimba Itambe na Sport Pesa. Back to school nĩ gĩkinyire, nĩ ihinda rĩroke rĩthiĩte gũkinya rĩa gũcokia ciana oro rĩngĩ. Neno nĩ tamu ya mbere rĩkorwo na maũndũ maingĩ. Na ihinda rĩrĩ rĩa gũcokia ciana thukuru, Office Mart nĩ marakwĩra atĩ mena offers njega mũno. Nĩ marakwĩra beba kubeba na Veda. Office Mart mena offers harĩ Veda Stationery. Wona wagũra tũramu tũtatũ twa Office Point pen, ũkaheo kamwe free. Wona wagũra benjũ ithatũ cia Office Point, ũkaheo benjũ ĩngĩ oro ũguo free. Oho mena ofa harĩ bagi, mĩhuko ya gũkua mabuku, mĩhuko ya Veda. Ĩno nĩ mĩhuko njega mĩega ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Mena ofa icio ciothe ũkĩenderio na thogora wa ciringi 995. Mathematical sets no marendia, magakwenderia 235. Ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ. Maũndũ maya ma back to school nĩ mahũthĩtio mũno mũno kũrĩa kwa Office Mart. Ndeto ĩngĩ haha nĩ ya bata, atĩ we angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ kugĩra landlord waku kwa heri, na ndũnamugĩra ũguo tondũ nĩ mwahĩtania, ũramugĩra kwa heri tondũ nĩ wathiĩ gwaku, nĩ wagĩa na handũ haku. Rĩu kĩoneki gĩkĩ nĩkĩo kĩrahingio nĩ bengi ya NCBA. Bengi ĩno ĩna mũtaratara ũrĩa mareta Hama Sasa na NCBA. Marenda gũkũnengereria mbeca ciganĩte kũgũra kĩa kana ciganĩte mwako waku, nĩ ũranengererio mbeca nĩgetha we ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku. Reke njũke ngũtarĩrie wega mũtaratara ũyũ nĩthaitha tũgatiga ndagĩka 6. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Peters Driving School and Computer College, kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie.